Hindi ya igongona ria kanitha kaunti-ini ya Narok niguo president ataririe wihariria wa thirikari wa kwamukira arutwo aria makaingira kirathi kia grade ya 10 mwaka ukite. It is a most consequential transition in Kenya because it is part of the transition of our education reform process that now is going to give us a new way of our students progressing with their education. President akieheria nganja ciothe kuri aciari na arutwo ciĩgie ũhotekeku wa arutwo amwe kũrĩra gatagati-inĩ rĩrĩ kĩrathi kĩa mbere kĩa arutwo a grade ya 10 merĩgĩrĩirwo mwaka ũkĩte. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Hakuna mtoto hata moja atakosa nafasi ya kwenda katika shule ya senior school. President nĩngĩ akĩranĩra gũtigakorwo na mũhĩnga wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmaga macukuru-inĩ gĩa kũrũgamĩrĩra arutwo kĩrĩa kaingĩ arũgamĩrĩri a macukuru matetaga nĩ ũndũ wakĩo kwaga gũtũmwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tumetoa pesa kama serikali bilioni 44. Pesa hiyo itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. Na hakuna pesa imepunguzwa ya kusomesha watoto wetu. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari itakuwa waalimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tutakamilisha mahabara ama laboratories 1,600 kufikia mwezi wa 3 mwaka huu. Aciari makoretwo magĩtia wĩharĩrĩria wa kwamũkĩra arutwo aya rĩrĩ matukũ mathiĩte na mbere na gũtirũka. Baba Mungu, tunawaleta mbele zako. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Baba, tunakushukuru.